Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Scholastica. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mbere rĩa Athamaki, 11, kamũhari ka 4 nginya ga 13. Na niĩ ngũgũthomera njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. Matukũ-inĩ ma ũkũrũ wake atumia acio othe makĩmũgucĩrĩria gũthathaiya ngai ĩngĩ. Tondũ ũcio ndaarĩ mwĩhokeku kũrĩ mwathani Ngai wake ta ũrĩa ithe Daudi aarĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ nĩathathairie ngai yetagwo Ashera ya Asidoni na Moleku, ngai ĩrĩa ĩrĩ magigi ya Aamoni. Ningĩ Solomoni akĩhĩtĩria mwathani, na ndaigana kwĩheana biũ kũrĩ we ta ũrĩa ithe Daudi eeheanĩte. Ningĩ agĩaka handũ hatũũgĩru kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩarĩ na mwena wa irathĩro wa itũũra rĩa Jerusalemu. Handũ hau haarĩ ha gũthaathayagĩrio Kemoshu, ngai ĩrĩa ĩrĩ magigi ya Amaobi, na Moleku, ngai ya Aamoni ĩrĩa ĩrĩ magigi. Ningĩ nĩakĩire atumia acio ake a ndũrĩrĩ kũndũ gwa kũhooyagĩra ngai ciao, na gwa gũcicinagĩra ũbani, na gũcirutagĩra magongona. O na gũtuĩka mwathani Ngai wa Isiraeli nĩomĩrĩirie Solomoni mahinda meerĩ, na akĩmũkaania gũthaathaiya ngai ĩngĩ, Solomoni ndaigana kũmwathĩkĩra, no kũmũtiganĩria aamũtiganĩirie. Nĩ ũndũ ũcio mwathani akĩrakario nĩwe, akĩmwĩra atĩrĩ, Kuona atĩ nĩ ũthũkĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe, na ũkaagarara mawatho makwa, nderanĩra o ma atĩ nĩngũgũtunya ũthamaki ndĩũhe ũmwe wa njaama ciaku. No ningĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩĩo gĩa thoguo Daudi, ũndũ ũcio ndikũwĩka ũrĩ muoyo, ngaawĩka mahinda ma ũthamaki wa mũrũguo. O na kũrĩ oro ũguo-rĩ, ndikamũtunya ũthamaki wothe, nĩngamũtigĩria mũhĩrĩga ũmwe nĩ ũndũ wa gĩtĩĩo gĩakwa na Daudi ndungata yakwa, na nĩ ũndũ wa Jerusalemu, itũũra rĩrĩa thuurĩte rĩgaatuĩka rĩakwa kĩũmbe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 106, na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ: Ndirikanaga Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku, ndirikanaga Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa marũmagĩrĩra kĩhooto, o arĩa mekaga wega hingo ciothe. Ndirikanaga Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku, honokagia rĩrĩa ũramahonokia. Icokia: Ndirikanaga Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku. Handũ ha gwĩka ũguo-rĩ, maatumire ndũgũ nacio na makĩruta mĩtugo yacio. Magĩcoka makĩambĩrĩria gũthathaiya mĩhianano ya ndũrĩrĩ icio, naguo ũndũ ũcio ũkĩmarehithĩria mũthiro. Icokia: Ndirikanaga Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku. Makĩruta ariũ na aarĩ ao magongona kũrĩ ngoma, tondũ ũcio Mwathani akĩrakarĩra andũ ake, na akĩnyitwo nĩ mang'ũrĩ nĩ ũndũ wao. Icokia: Ndirikanaga Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku. Ndirikanaga Mwathani rĩrĩa ũratuga andũ aku. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Wĩnyihĩtie amũkĩra kiugo kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ waku, tondũ nĩ gĩkũhonokia mĩoyo ya andũ aingĩ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 7:24-30. Kuuma hau Yesu agĩũkĩra agĩthiĩ matũũra-inĩ ma Turo na Sidoni. Agĩtonya mũciĩ ũmwe, na ndendaga mũndũ o na ũmwe amenye kũrĩa arĩ, no ndangĩaikarire ehithĩte. Na rĩrĩ, O rĩmwe mũtumia warĩ na mwarĩ warĩ na ndaimono akĩigua ũhoro wa Yesu. Nake agĩũka akĩĩgũithia magũrũ-inĩ make. Mũtumia ũcio aarĩ mũrũrĩrĩ wa kuuma mwena wa Foenicia kũrĩa kũrĩ thĩinĩ wa Syria. Agĩgĩthaitha Yesu aingate ndaimono ĩyo kuuma kwĩ mwarĩ. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, reke ciana ciambe ihũne, amu ti wega kuoya irio cia ciana na gũciikĩria ngui. Nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, noguo Mwathani, ĩndĩ ona ngui irĩ rungu rwa metha nĩ irĩaga rũitĩki kuuma harĩ irio cia ciana. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wa ũguo woiga, wĩinũkĩre, ndaimono nĩĩrĩkĩtie kuuma mwarĩguo. Nake agĩkĩinũka, agĩkora mwarĩ akomete ũrĩrĩ, nayo ndaimono ĩrĩkĩtie kũmũtiga. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai erire Mũthamaki Solomon atĩ ũthamaki wake nĩũkagayũkana ũtigwo o rũrĩrĩ rũmwe tu, tondũ Solomon nĩahĩtĩirie Ngai rĩrĩa etĩkĩririe ũhoi wa mĩhianano. Ũrutani ũrĩa tũramũkĩra nĩ atĩ tũngĩtirika Ngai na twage kũrũmĩrĩra njĩra ciake, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe witũ ũngĩgacĩra. Wega nĩ gũcokerera Ngai, tũmwende na tũmwĩhoke, na kĩrĩa gĩothe twamũhoya nĩarĩtũhingagĩria kũringana na wendi wake. Na kĩrĩa gĩkenagia Ngai nĩ rĩrĩa twamwenda na ngoro citũ tũtetigĩirie, na rĩrĩa twamũthathaiya tũtegwĩtukania. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.